The land under irrigation. Nĩ kigomano-inĩ kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio kwaririria ũrĩa thirikari ĩkũgĩa na ngwatanĩro njega na anyiti itemi matiganĩte kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩrongoreria gũteithĩrĩria gukinyaniria itugi inya cia thirikari. Na munini wa President William Ruto nĩ atũmĩrire mweke ũyũ gũtarĩria mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie kuhitana na ungumania na uthukangia wa indo cia muingi. My office is providing leadership on the global initiative on open government partnership that seeks to promote an open government to eliminate opaqueness, promote citizen participation so as to enhance transparency and accountability. Ruto augĩte makinya marĩa matacũkĩtio harĩ gũtigĩrĩra honge itiganĩte cia kuhitana na ungumania nĩ ciagĩa na ũhoti nĩ manjĩtie kũgĩa na umithio mũnene. The fight against organized crime, mismanagement, theft and corruption is now running full steam, and there are no friends, no relatives, and no political sides. The massive resources invested by government and the partnership built in enhancing the capacity of EACC, DPP, and DCI are beginning to bear fruit, and this combat is going to be relentless and thorough. Thĩinĩ wa kigomano gĩkĩ itugi inya cia thirikari nĩ ciarĩrĩirio na njĩra ndikĩru. Anyiti itemi magĩtarĩria ũritũ ũrĩa ũngĩgirĩrĩria ikinyanĩre, thirikari nayo ĩkĩheana kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte marĩa meyumĩririe. The government intends to deliver the first 500,000 housing units in our major town areas by 2022. The program is expected to generate 350,000 additional jobs, significantly increase market for manufacturers and suppliers of building materials, and raise the contribution of real estate and construction to 14% of our GDP. Kũringana na rĩathani rĩa President Muigai wa Kenyatta rĩrĩa rĩaheanirwo mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ, honge cia thirikari ibatie nĩ gũcabithia kandarathi ciothe mbere ya kuheana niguo kũnina ungumania. We need to be careful about governance issues, which is a major issue, and that has been a major issue, and we have to progressively underscore that fact of accountability and matters governance, because the resources available require that for us to get benefit out of it, it must be used in an accountable manner. Kaida-inĩ kau ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrathondekwo ya gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wanyihanyihia thirĩ nĩ wĩyumĩririe, Minister wa kĩgĩna Henry Rotich agĩtarĩria. We are expecting growth of about over 6% this year. As already I've seen the first 2 quarters of this year, growth has been strong, 6.3 in quarter 2. So we are well within the target that we are looking at in this year. Mabarothi a mabũrũri matiganĩte na arũgamĩrĩria ngwatanĩro ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Rũraya na bengi ya thĩ nĩ amwe arĩa mekinyirie kĩgomano-inĩ kĩu. Iribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.